kĩa rũrĩrĩ. Thutha okorwo tũgĩthikĩrĩria ndeto ĩgiĩ ũteti wa kĩama kĩa NARC Kenya, tũtongoretio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩu mũndũ gwĩtwo Ndegwa na Kamau wa Gĩthĩnji. Rĩu nĩ tũkũgarũrĩra mwaro nĩ tondũ kwĩragwo mbeũ ti ya Kenya kĩmwe, aigatũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ makorwo makĩrĩ mega. Ngũgeithia rĩngĩ nĩ tondũ mwega ndageithagio rĩmwe nĩ mĩtambo-inĩ ya Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ, we ũratũrora wĩ Kenya na kũraya na Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩa tabarĩra yarĩ kiumango-inĩ. Ona ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 7977667 angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũratũrĩra kũgerera mũtambo wa Signet, na angĩkorwo wĩ nja wa bũrũri nĩ kũgerera Go Live Africa. No aranĩrie na ithuĩ kũgerera nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa hamwe na thĩinĩ wa Facebook ya Wega TV KE, YouTube ya Wega TV, TikTok, IG, guothe nĩ Wega TV, na ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩnyita na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo PM wa mbarĩ ya Wamera, na tũrĩa koretwo ngĩkũmenyithia atĩ ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya mbeũ njĩthĩ makĩria mahinda maya tũrona kwĩna arutwo mararĩkirie kĩgerio gĩa KCSE nĩkĩo gĩa form 4, na angĩ makĩrĩ mũciĩ nĩ tondũ wa rĩngĩ nĩ mahingĩte nĩ tondũ wa college kana university, ona angĩ nĩ maragraduatire. No kũhana oro ũguo rĩ, handũ ha gũikara mũciĩ rĩ, mũndũ mbeũ njĩthĩ agwĩka atĩa? Nĩ kũrĩ nĩ twĩtaga technical courses kana kothi cia moko, na kothi cia moko no tũkĩrĩ na ataaramu gũkorwo magĩtweretha ti cia andũ arĩa magwĩire kĩgerio, aca nĩ skills ũngĩyongerera igũteithie thĩinĩ wa mũtũrĩre. No wĩrute gũkorwo wĩ ndereba, no wĩrute gũkorwo wĩ makanika, mawĩra matiganĩte, na macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya ithaa rĩrĩ. Toguo wĩtĩkĩre gũtega matũ ta mbawa nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya na maũndũ nĩ magũkorwo makĩrĩ mega. Nĩ ndĩkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkorwo ndĩna injinia Kamũyũ o ũndũ ũmwe na injinia Kamunya arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria ndĩmanyite ũgeni na nĩgetha tũtuĩke a kũingĩra harĩ ndereti kĩroko kĩa ũmũthĩ. Tũkwambĩrĩra nawe, kwĩrwo atĩa? Kwanyu gwĩ thayũ? Gwitũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno, mbura nĩ yurĩte wega nĩguo, na Ngai nĩ atũrathimĩte wega mũno. Nĩ twakũnyita ũgeni mũno gũkũ kwa Wega na twakena nĩ gũkorwo hamwe nawe. Na tũkĩambĩrĩria rĩngĩ no twambe tũranie, mbura nĩ ĩringĩte biũ, na kũringana na ngathĩti na mohoro marĩa tũkĩrĩ namo nĩ atĩ makĩria ma kaunti 33 na nĩ ikoretwo ikĩaffectwo nĩ mũiyũro wa mbura, ona gũkonekana famĩlĩ makĩria ya 80,000 nĩ makoretwo magĩthamio, ona twakorwo mũno gũkĩrĩ na andũ matete mĩoyo yao. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩ ta mũtaaramu, nĩ makinya marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya o ũndũ ũmwe ikaya rĩaku harĩ thirikari? Nĩma nĩguo mbura nĩ yurĩte biũ na nĩ twaharĩirio wa weather gwĩtwĩra mbura ya El Nino nĩ ĩkoira, na nĩma nĩ ĩroirire nĩguo, na o ta ũrĩa ndaraca na mĩtaro ĩthondekagwo, ĩmwe nĩ mĩthondeke wega, ĩmwe nĩ ĩratwara maĩ, no mbura ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩroira nyingĩ mũno rita rĩmwe. Ta rĩu mũthenya kũratangathĩtwo nĩ koira 100 millimeters. 100 millimeters nĩ mbura nyingĩ mũno yurĩte less than 24 hours, na maĩ macio maikũrũka rĩngĩ magakora mĩtaro nĩ yahinganire, ndaraca nacio nĩ nini itirakua volume ya maĩ macio, na nĩkĩo ũrona maĩ magĩthiĩ makagera igũrũ rĩa ndaraca, na ũrĩa maragera igũrũ rĩa ndaraca magathiĩ marĩte mwena na mwena na mwena, nyokona ndaraca nĩ ciahoboka. No ningĩ thirikari nĩ ĩreka wega, tondũ ta nĩ ndĩronire kũndũ ĩratũmire engineers na magathondeka barabara narua mũno, na ngari nĩ irahota kũhĩtũka rĩu. Nĩ tũgũkĩhoka maũndũ magũkorwo makĩrĩ mega, na twakĩraga Kenya nginya angĩkorwo kũndũ ũramenya nĩ ũkũ-affectwo nĩ mbura, nĩ wega gũthama tene nĩ tene. Hau nĩ hega mũno.
mwena ũrĩa ũngĩ twĩna njamba injinia kũhana atĩa gũtirĩ ũru kwanyu gwĩ thayũ mũingĩ kũrĩa Thĩka kũrĩa tumire gũtirĩ na ũru andũ a Thĩka nĩ ndamageithia mũno na clients aitũ aciari arĩa hothe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ndĩkĩmere mbura rĩgũkĩringa rĩ bithi nĩ ikuoneka tondũ rĩu nĩ wamenya nĩ makũgetha nĩ material no maingĩ rĩu mathĩna maingĩ mathĩna magathiĩ manyihanyihĩte nĩguo ndiĩ kana nĩ ũrĩa mũgambo waku no ĩke kĩndũ gĩtagwo voice over waria ndaigua tawaria ta mũndũ wĩkaga voice artist wa gũkũ wega etagwo Ndeno ndaigua mũgambo ũcio ũrĩa wauma rĩ kothi ũrĩa ĩrathirirũkĩte rĩ na niĩ ndigwĩciria ũhoro ũcio nĩ bata nĩ ngima igĩrĩrwo metha igũrũ nĩguo karibu sana twatuĩka gũkorwo hamwe nawe twambagĩra na maũndũ marĩa marathiũrũrũkĩria Mũkenya na rĩu kũrarĩtuĩkire mĩario ĩrĩa koretwo ĩkĩario gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ rarĩkire no na tondũ rarĩkire kũrerĩka nĩ president akiuga ũhoro ũcio nĩ mwega piũ no mwena mũregani wa mũng'ethanĩro nĩguo gũkonekana ta gũkĩrĩ na ũhoro wa ũregani hihi wĩ mĩario ĩyo ũkuona atĩ mbeca cia mũingĩ ikwaga gũkorwo irahũthĩkire tũhũ ngwĩre PM ũyũ ũndũ nĩ wa mũhithanĩro mũingĩ wahota gũkora rĩu mbeca nĩ ciora na gũtirĩ ũndũ ũgũcoka ũthiĩ na mbere wacoke barabara rĩngĩ tũgaikie mahiga rĩu bũrũri ihinda rĩrĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩiguithania na njĩra nene mũno nĩgetha tũhote gũthondeka kĩraka kĩega kĩrĩa kĩragĩtarwo ritũ nĩ maũndũ marĩa marakĩrĩ kuo tondũ ngĩrora ta rĩu ona system-inĩ cia ta industry ĩno tũrĩ ya gĩthomo nĩ affectĩtwo mũno nĩ tũmaũndũ tũu tondũ rĩrĩa mbeca irahũthĩka ũru na mũciari ndarĩ na ciringi mũhuko ona ndekũhota gũtwara mwana wake thukuru ona ithuĩ rĩu maguta rĩ ona rĩrĩa maguta matũkinyĩtie ona biacara itirarutĩka tondũ rĩu economy ĩrĩ gũthũka yothe ĩthũkagio nĩ ũteti wa bũrũri ũyũ nĩ taguo watuĩkire ta rĩu pira iria tũgaga ithatũ political social na economic political nĩ yoire part nene mũno tũkĩhana rĩu ta tũrehinyĩrĩria mwena wa ũteti ũgĩthũkia bũrũri no tũgũkĩhoka mbeca itinora tondũ cingĩkorwo ciũrĩte nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũhoro wa ma nĩguo nĩguo tũkwĩrĩgĩrĩra tũrĩ ithuothe na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũgwĩciria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na mbeũ njĩthĩ kwĩragwo atĩ ũngiuma mũndũ gĩthomo nĩ wamũthiĩka kĩũndũ kĩnene mũno na tũkwambĩrĩria nawe engineer ũtwĩre rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ technical courses kana kothi cia moko haswa tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩ rĩu kothi cia moko nĩ nyingĩ mũno thirikari nĩ yathondekire program njega mũno ya kothi cia moko through TVET na magĩkĩra maũndũ mangĩ mũno ta rĩu kwĩna kothi iria tũthomithagia twĩ cukuru ĩtagwo county to county plant machineries and driving school na ĩkoragwo kũrĩa Thĩka na kothi ta icio cia driving nĩ njega mũno na anake aya mararĩkirie form 4 tondũ ti kuga atĩ kothi ĩyo atĩ nĩ mũndũ ũgwĩte o ũguo wagweta tondũ kothi ĩyo ona ta rĩu tũraria kwĩna student amwe na mena degree no akaigua nĩ arenda kothi tondũ rĩngĩ ona mawĩra no maragĩthiĩ makunderete na tondũ bara no cirathondekwo nĩ thirikari mĩtaro no ĩrathondekwo building ici cia building ici njerũ cia thirikari no cirathondekwo na rĩu ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ arutwo arĩa maroka nĩ mekũgĩa na koci njega ta rĩu airĩtu aya anini mararĩkia form 4 mũndũ ũreigua no ahote gũthiĩ koci nĩ egũthiĩ na trainwo gũtwarithia itinga ici ciĩtagwo caterpillar cia dozer na rollers na ona excavators na ta rĩu airĩtu nĩ ega mũno na excavator tondũ airĩtu matiĩgũmagĩra mũno ta ithuĩ arũme rĩu macini ona athomithio macini ona andũ aingĩ nĩ marameta mũno moke tondũ nĩ maramenya macini ciao nĩ igũikara na njĩra njega rĩu kũrĩa county to county plant machineries and driving school Thĩka koci icio nĩ tũracithomithania mũno na andũ magakiuma metĩtwo wĩra magekithio igeranio nĩ thirikari NTSA makaheo license nĩ thirikari na mũndũ akegwatĩra wĩra thengio mũno nĩ tondũ wa gũtũtarĩria wega
riria turuga uhoro wigi technical courses kana kothi cia moko na tugithie engineer ni ukuona rimwe riria turuga uhoro wigite kothi cia moko hihi no tuthathaurire ni kothi ta iriku mundu mwithin especially mundu uria arikirie kigerio kia form 4 handu ha guikara mucii mieri yo iri kana etatu atana join campus kana atana thi college hihi no twire ni kothi iriku mundu mwithi agire gukorwo akiingira riu ni tuli thukuru ingitagwo Royal County College of Technology ikoragwo iri under the same management na county to county plant machineries and driving school ino muno tuhimbagiria riu kothi icio cia moko tota riu ona tore ndana kwira ringi PM ungithoma o gutwarithia gitinga ni uri batara ni kiri thukira kuria site kuri coka guthia atia riu nikio tumanjagi muno maga support na ringi mechanic itinga ririko aya ona ko na makanika ma ngari na tuthomithagia riu ngari no ara cia kiingihire muno na maundu mathiite macenjetie tondu ona riu titetene riu ndu makanika ingi magitwaragwo kuria garage riu thukuru ya moko ni njega muno tondu riu kothi yo ri ona ni ukuona mawira mundu mabururi maya mangi manaja tondu titarire ugaga mundu uyu ni oicio biu no ndari iratathi ningi ri iratathi turakiuga ni tukwe emphasize na rio muno tondu nigetha tuge ni uhoro wa kothi cia moko ri ni guthi turathie turiire haria uria job market ya burandire ni andu gukoragwo na maratathi kuri maratathi fake na kuri maratathi mega riu job opportunities yo ri cigituika ni ciaga muno tondu andu ingi maenda gwika kindu kimwe maithiurukana gitiare wa wici no kothi ici cia moko abulani na winayo no amenya ciringi ngiri yaku ĩ mũhuko ũguo thiĩ ũkora harĩa gĩtĩ na gĩtwaro gĩtirioneka hwaĩ-inĩ no tũrĩ kothi ici cia beauty kothi ta ya beauty nĩ kothi ĩhĩmbĩirio mũno nĩ andũ aingĩ tondũ ũthaka ũrathiĩ ũcenjetie ũrathiĩ ũthiĩte level ĩngĩ airĩtu witũ ona anake rĩu maregemia mũno rĩu nĩwona kothi icio rĩ na ũgakora cohesion segmented kaũndũ keho atĩ no wĩke barbering haya no wĩcirie gwĩka makeup wĩcirie gwĩka nail art na nĩ tũkothi tauta kauka nail art na barbering kothi cia mĩeri ĩrĩ nĩguo wakorwo ni uri kinyo no nda marikia kigeranio ya bombore ni mathie moke mundu atie wikara muci waikara muci ri owe wathi na mbere wikara muci naguo company kunyita na company njuru ucoke ukore nginya ni wateire focus wikorage in drug abuse na maundu mangi ma peer pressure riu koguo oho ni twina kothi bado cia kuruga andu matigatiga kuria ici cia hospitality no nicio no segmented yo githemba kiu ondu wikaga kothi tayo gatimike inkamugerio mu uthii uige kamio baga aku aje guthondekera andu tu flavor tu twa na kinaki no ona ni guthii ona mbere ukirietire wira koguo ni ndauga kothi ya moko ri kothi ya moko ni kindu PM gitagabutha thiini waku na nduga separate nayo no mundu agikuragire kaya kata ni cagwicira tuga ndungimiruta hari mweneyo uria umiyunite okorwo niwe umiyunite ndungimieria hau hau ni hega muno tuthie na mbere wega tukimenyaga ati turaria horo igi kothi cia moko no ria mbewe njithi igikorwo igiteithia maundu megie gwibanga nigetha rucio rwa rugakorwo ruri rwega tuka hariwe awa rimwe twagwetohorigie kothi cia moko na hau kabere andu mareciragia ni kothi iria ciikagwo ni andu aria ringi matekire wega muno thiini wa thukuru kana ni tandu aria matigire thukuru kiwango fulani na ni maundu mariku macenjetie riria twakinya ni kuga ati kothi cia moko ni kothi cia andu othe kengwe muthikiriria na PM riria twathomaga university in the early 80s tweragwo uthoma uthie wandikwo wira na wikagire tai no riu andu ni maingihire muno population yaingihire muno na riu ona mawira macio ma gwikira tai nimo manini gukira maria matari ma gwikira tai riu tegu ungirora PM mundu uria urenda gwaka kosi ya masonary to ni tuthomithagia twi Royal County College of Technology tuthomithagia masonary mundu athiaga ugaka rengi muthimanite na mahiga rengi muthimanite na ni kosi cigana ugathie ukaheo weta bundi ukarihwo 2,000 o muthenya kana 1,500
na ndigwiciria ria ngi muno mema cine mara ni mbeca ta icio kimuthenya tondu wona wathomithio ni Royal County College of Technology ukuma hau uthie wonete wira wa masonry akwa wira wa thitima urathoma ukuma hau uthie wonete wira wa gwika wiring ni mawira macio ni mega tondu akwa ni mekanika akwa ni spray painting ya ngari tondu no tugithomithagia ukuma hau uthiete njua kari na uige kabanda aku na wanjerie kuhurira andu ngari paruditing mukiuraga ngari kothi cia moko riu nicio actually ona thirikari ni ra emphasize muno tondu ni improved TVET TVET ni authority ya kothi icio ciothe cia moko na thirikari ni ra emphasize muno horo wa TVET wikirwo iguru muno nigetha andu aria makinya cut off out the university aria the colleges na acio the TVET colleges so TVET colleges both private na government ni nyingi muno mara heo mbeca ni thirikari na mathie kosi icio ni hega muno na tugioka kuri we no turania atiriri nigetha mundu akorwo ningi ni akujoin TVET kana ni akujoin gwithi kothi ino ya mokori ni maundu marikwa gubatara gukorwo namo tondu he mundu ngikorwo haria kiuge nie ndiakinyirie grade fulani toguo ndiguthie kothi ya moko kana ringi ndakinyire hana kwi mundu akinyie class 8 kwi mundu ringi ndarikirie form 4 hihi ria toguo horogie kothi ya moko ri yoyaga andu ariku aya riu kuria gwitu Royal County College of Technology ri kothi ici cia moko ti kothi ungitigira guka kwambia tondu nyingi ciacio ona iragubataria o gibande peke yake your identity card ukena gibande giaku ona ici cia county to county plant machineries na driving school ona cio nyingi ciacio ni gibande ona gutuika ni tukiria na kothi ingi iragibatara ukorwo ukinyitie level fulani cia githomo okorwo ni kindu ta artisan iyo no gibande tu urabatara gukana kio certificate nayo ukorwo ukinyitie mini grade ya diploma na diploma ukorwo ukinyitie mini grade ya C- nigetha ukihota gwika either artisan na kothi icio ri ni njega tondu no wambiririe na artisan wikore certificate wikore diploma tondu ta riu kiona kothi ta plumbing ri kana icio cia electrical installation ri tondu na ta riu nyumba uri rako yoyaga kothi icio ciothe no yandike andu acio othe mekite kothi ya moko masanore ambirire haria haya mundu wa piping yoke ni undu wa mai na ki yo ni plumbing aingirire hau thitima nyumba ena rekirwo thitima mundu wa electrical aingirire handu hariko mundu wa design no rekwo in decorations no rekwo welding mundu wa welding nyumba ena rekirwo dirisha na nikoro na thirikari ikwira ati riria irauga uhoro wa housing ni ratanya no ikorwo ikirieti mawira through nyumba tondu no na nyumba iyo kiuga ni guthira ni ko yandikite mundu uthomete kothi ya moko aige muno kana wikite plumbing weka masonry weka electrical weka interior design weka ugakora kana wikite welding ugakora nyumba ni ya mwandika inyuothe thikũ ici gutikoragwo requirement ne uguo ona mundu uria mwana uria ukinyite class 8 ona ko ndari arakinyia gibande ni tugukorana kundu kwega muno gwa gukoma tumaroraga wega no turehere muciĩ no turehere mwana arĩrĩa wathomaga kahora nginya akinya miaka 18 akiuga nĩ ukinya miaka 18 ni no ukorwo ekeka tukothi na tukorwo tukimubukira kigeranio kia NITA rĩu examinaga muno na NITA na NEC na yakura kwa county to county plant machineries and driving school tukoragwo turi accredited ni NTSA ũguo mũciari ndakanaigwe guoya rĩrĩa araturehera mwana wake thengio muno nĩ tondũ wa gũtũtarĩria ũguo na wĩ hau wĩ mũrutwo handũ ha gũikara mũciĩ nĩ wega oĩciria ũrĩa ũngĩingĩra thĩinĩ wa maundu megie kothi cia moko na hono turanie awa engineer no twire atiriri aria turario hegie kothi cia moko ri mundu no gena specialization kana ngi ugutie wira wa thitima hutie wa plumbing ume haguthie gwa kwa karangi ni gweka kothi nyingi kana mundu ni hari thiago gatuika specialized kulingana mwiroreri kulingana na passion ya mundu no keku akienda gwika plant mechanic wona warutwo tinga gutwarithia no menye ndungituika plant mechanic utoe uria itinga riu rumagio kana uria ritwarithagio koguo icio ukorwo ciikosi igire inwa ubudithio uria matinga matwarithagio coke wike plant mechanic nigetha
ona tareu gitinga kiu kigithie kirugame ringi ni betiri kibwe imana na betiri kibwe ongikorwo ndu kuria betiri gikoragwo ri nona na we ndereva ri na we kana we githaka kana kundu barora thondeka no ndio ukurara ku riu koguo ni kuringana na passion ya mundu he mundu wendete beauty only na riu eka kosi mwarikia no anyitithanie kosi tanya nigetha ituike a full development on the course nigetha unakuwa no eke nails no eke uthio no eke so many things similarly ungeka mechanic wa ngari yo ni uko specialize weke ngari na wekero heavy equipment taroli ogwo no kurumaniria wanjiririe artisan wambatete ogwo nyokinya certificate level nego hau ni hega muno na gwihoka mwiroreri no rathi ukimenyaga wewe muciari kana we murutwo andu ha wikara mucii he undu ngiteithika kugerera guthoma kothi cia moko kwa ihinda ritu kwamba gwikiria oro hanini wona twacokereria ni tukurania ni mathina mariku mundu acemanagia namo riria araingira thiini wa kothi cia moko na undu wothe wi mawega no ukiri mauru no ukiri mawega maguo tugudugathenge mutambo-ini ndumiriri yaku no tugukorwo tukimirora ni tondu gukwa wega TV tutigagirira ni wateithika na njira nene. Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000 na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage Dean's House hakuhĩ na Equity ATM na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Niaje? Naitwa Eriko. Kwa tukaunga muogo, tukaunga wimbi, tukaunga mahindi. I'm your guy. After university, sikupata job. So nikako entrepreneur. Kwa entrepreneur ni nini? Nikaanza business cereals. But bado iko imeiva na fit, so nikaanza kucheza tatu. Ndio at least nipate pesa kuongeza biz. Alafu guess what? Nikashinda nini? Kisiagi ati nini? Nasikia machine. Kumbe mtaa ilikuwa on demand ya kisiagi. Wow, hapa makastoma nimewachukua, nimewavuruta. Profit zinachezea huku juu. Entrepreneur karibu anitilesho ama CEO. Hii busy imejipa mbaya. Pia wewe unaweza kuwa kama mimi. Ujaze busy yako na tatua business makeover. Hapa ni kujaza na tatua. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150 chagua namba zako 3 za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno weka. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000 na ujaze mfuko na chapaa kila nusu saa. Over 18 only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ ũbangĩte roadshow kana thabarĩ ya kũhungura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa ũheanaga, kwendia indo ngũrani ona kana gwĩka product promotion o yothe. Kinyanĩria mũbango ũyũ na ngari ĩna sound system njega, power backup, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩna nginya VIP area na ndũkerira.
niguo gwika booking hura thimu 0722 264 851 kana 0721 133 662. Kulipa ni free na Equity. Simply use Equity mobile app or dial *247# or use Eva chatbot or use your Equitel line to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equitel line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#, select pay for goods and services and input the merchant's one Equity till number to pay for free. Karibu member. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na cira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu ene security na thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Mawega Company Limited mũciĩ waku wa ũigithia. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Hihi wĩ mũhũri biacara na no wende biacara yaku yongerere faida kana wĩna kĩmenyithia oro gĩothe ũngĩenda gĩkinyĩre mũingĩ? Bas, rĩu relax. Mawega TV nĩ tũrakũhe kanya ga gũtangathia biacara yaku na kĩmenyithia gĩaku gĩkinyĩre andũ aingĩ makĩria. Wega TV tuikaraga nawe thĩ tũkaranĩria tukaiguithania nĩguo gũtigĩrĩra biacara yaku nĩ yagacĩra. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza, third floor, ng'ethanĩra na Kasarani Police Station, na no tũhũrĩre thimũ kana wandĩke SMS kũhĩtũkĩra 0719 767 767 kana ũtũtũmĩre email kũhĩtũkĩra info.wegamedia@gmail.com. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. We mwega muno. Mwĩroreri. Ũmũthĩ ndĩigua ndĩrekeno mũno makĩria nĩ ũrutĩra mũthuri ũgwĩtwo Ngoni wa Thũita nĩ ũndũ wa kũrehe tatua tatu gũkũ, na nĩ tũkenete ta aciari na community nĩ gũkorwo nĩ mandamanĩte na tatua tatu na tũgakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũra rĩrĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tatua tatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo na nĩ tũgũkena mũno. Gũthiĩ na mbere na andũ mothage tatua tatu. Oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo tatua tatu magatũnengera matangi mau magatũnengera irio iria mũrona harĩa iria tũgũkorwo tũkĩmondora gũkũ Yego. Tatua tatu rahisi kama 1 2 3. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ wĩra tũrĩa wĩ Kenya na kũraya na Kenya tũrathiĩ na mbere na ũrĩa tũngĩhĩmbĩria kothi cia moko aniga tutuke gũteithĩka we Mũkenya tutia tugũcũthĩrĩria mawĩra marĩa tugaga ma wabici mahinda ma wabici nĩ mathirire rĩu tũrenda kũruta mawĩra marĩa tũrutĩra na moko na ũkĩruta wĩra na moko nĩ kuga we ndũngĩandĩkwo nĩ mũndũ mathaa 12 kana mathaa 8 koguo no ũrute wĩra kũndũ kũingĩ na hwainĩ ũkorwo ũkĩinũkia kĩndũ. Twĩna engineers arĩa marũgamĩte na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhĩmbĩria kothi cia moko na engineer ndero kwĩ mũndũ ũigua tũtinegweta rĩtwa nĩ wega at least tũkĩgwete na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Harĩa ũngĩkorwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ o ta ũguo PM oiga niĩ njĩtagwo Peter Ng'ang'a wa Kamũyũ na hamwe na ũguo ndĩ mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Merie na rika nĩ Maina na nĩ ngenaga nĩ gũkorwo
ngigitira ruriri rwitũ na hamwe na ũguo nĩ niĩ director wa county to county plant machineries and driving school ona hamwe na Royal County College of Technology na icio nĩcio irathomithania kothi cia moko kũrĩa Thika o hau hakuhĩ na BAT nyũmba ĩ hau Polysac ĩtagwo ACK St. Luke's Business Complex hau nĩho obici itũ irĩ na hau nĩho tũragĩthomithia arutwo nĩguo na nĩ wega na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa aruta wa kũramata rũrĩrĩ nĩgetha tũtuĩke a gũcokereria rwĩ mũkaro engineer mwenzangu nawe mwana Kamunya niĩ njĩtagwo Kamunya wa Mahiga nyendekire Mũnjiro wa Mbarĩ Ndumo nĩguo nĩguo na niĩ ndwarithagia maũndũ ma kũrora academics cia thukuru kũrĩa Royal County College of Technology oro ũndũ ũmwe na County to County Plant Machineries and Driving School Garissa Road Thika nĩ ũndũ wa mũciari wothe harĩa angĩkorwo ndakahĩngĩcĩke ũkaũrehe mwana wake au nĩ hega mũno tũroga ithuothe tũkorwo tũkĩhĩmbĩria kothi cia moko na nĩgetha Mũkenya tũtige gũikara ũguo na engineer patron tũkĩambĩrĩria harĩa tũkwambĩrĩria rĩ njĩrĩga gwetha plumber mũndũ wa gũthondeka indo cia maĩ ndathiũrũrũkangire ũguo nĩ gũkuonia andũ matirĩ maraiyũkia kothi ici wega hihi ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kwĩ mũciari na kwĩ mũrutwo ona thirikari nĩgetha matuĩke a gwĩkĩrĩra maũndũ maya ma kũhĩmbĩria kothi cia moko nĩ wega mũno mwĩroreri andũ a gũtũthikĩrĩria nĩma andũ aya a kothi cia moko ti aingĩ mũno na ũguo woiga no carie plumber mũthenya mũgima ũtarĩ ũrona tondũ othe nĩ engaged rĩu ũrĩa thirikari ĩkĩte na ĩgatũhe hinya ũcio na kamweke kau nĩ TVET colleges ihingũrwo as many as possible nĩgetha o kũndũ athiĩ gwakora kwĩna thukuru rĩu ithuĩ ũguo tũroiga twĩ harĩa Thika on Garissa Road na kosi icio nĩ tũragĩcithomithia na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo andũ acio mũndũ ũrĩa ũreigua nĩ ekwenda gwĩka kosi ta ĩyo nĩ ekuoya namba itũ ya thimũ nĩ kwandĩkwo harĩa screen-inĩ nĩgetha tũhũrĩre na tũmũtarĩrie makĩria na tũmwĩre rĩrĩa mekwanjĩrĩria Januari intake ĩyo Januari mũciari ndagatigĩrĩrwo nĩgetha mwana wake o ũguo tũroiga ndagakorwo atarĩ na ũndũ areka kũu gĩcagi-inĩ etereire gwĩtwo university kana kũrĩa kũngĩ kana ona arĩa mararĩkia high school makorwo na kamweke ga gwĩũka mekage ũndũ kwa mũira ningĩ September rĩrĩa makagĩa na intake mĩeri ĩyo ĩtandatũ nĩmegũkorwo mebundithĩtie maũndũ maingĩ mũno macio ma kozi ya moko ngwĩciria hau nĩ hega mũno na tũgĩthiĩ he Bwana Kamunya hihi no tũranie rĩrĩa mũndũ araingĩra kana mathĩna marĩa mũndũ acemanagia namo rĩrĩa thĩinĩ wa kothi-inĩ ici tondũ gũtikĩrĩ ũndũ mwega ũtakĩrĩ hitirabu ciacio na hihi tũkĩũrania atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩhĩmbĩria ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa kũrĩa matũũra-inĩ macinani nĩ tũrekĩrĩra ũhoro ũcio nĩ ũratindĩkwo nĩgetha yuthi arĩa mekuo makorwo makĩruta kothi cia moko Yes, thirikari tũtingiuga ndĩrageria ĩrageria harĩa kũhota ona gũtuĩka nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo kuo mũciari nĩ arahinyĩrĩrĩka mũno kũrĩhĩra mwana thukuru rĩu koguo no ndũrie thirikari ũhoro wa HELB ici maheaga kĩrĩa thukuru cia thirikari ona thukuru ici cia private iria tondũ rĩu thirikari ndĩngĩhota gwĩka maũndũ mothe ĩika no nginya universities angĩ maingĩre toguo rĩu kwĩna Royal County College of Technology na rĩu County to County Plant Machineries and Driving School cikaingĩra thirikari nĩ gĩsupport tondũ nake mũciari ũrĩa nĩ arahinyĩrĩrĩka tondũ rĩu ndũĩ gĩthomo bado kĩrĩ na goro na gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere ingĩ rĩu ningĩ ona tools cia kũruta wĩra ũcio no mwana ndagũgĩthoma ningĩ atarĩ na tools tondũ harĩ more practical nĩ practical factory kothi icio nyingĩ practical ikoragwo 90% gathiĩ arĩ no 10 na rĩu rĩngĩ tũ common units ta entrepreneurship nĩgetha mũndũ agakĩmenya ũrĩa agebanga thutha-inĩ na communication nĩ ũndũ wa gũkĩmenya ũrĩa ũrĩkĩaragia na client yaku no gũkũ kũngĩ ũrabatara tools na rĩu rĩngĩ mũciari nĩ akwaga tools icio
na nikele na challenge ingi arutwo nao amwe makirihirwo thukuru ni aciari maroka makaragenyuka angĩ makarega guthoma rĩu kũrĩa Thĩka nĩ tukĩona rĩu gũthiũrũrũka kũu one mwana arathiũrũrũka kũu arehirwo athome na no gwĩtia aretia mbeca mũciĩ na arĩ habithi niĩ nĩ njĩraga aciari ita kũnengera mwana bithi tuma akaunti-inĩ ya thukuru kana wĩtware thukuru ona kana wĩtware nginya thukuru ona kana wĩtware thukuru no mũgabuataga aciari ciana ciao tondũ hota gwĩciria mwana arĩ thukuru akũhũragĩre thimũ akwĩrage nĩ challenge nene mũno rĩu kaugaga atĩ aya mareka ngatha na mwana wakwa nĩ erire mũciari nĩ ingĩkwanjĩ ona ithuĩ tũgĩbuataga ithuĩ atĩra nĩ tũkũhũragĩra thimũ no rĩu angĩgĩtwĩra nĩ ũramwĩtira mũciĩ nĩ tũtigĩtindanĩra andũ agima ningĩ nĩ matigĩbuatagwo mũno koguo ona arutwo aya mararĩhĩrwo kothi ici niĩ no ndĩmaranji mũno matigoke kũingĩra peer pressure-inĩ mũndũ agerie gũthoma tondũ duration ĩyo ya tarĩu matinga mathomagwo na wiki ĩmwe na mweri ũmwe na nuthu mweri ũmwe na nuthu woka gũthaka rĩ mahinda ma gũthira ũtarĩ wathoma kĩndũ nĩ wiki ithathatũ nĩ wiki ithathatũ tondũ itinga tũgĩthomithagia o itinga wiki mũciari rĩ aukire akũrĩhĩra mbeca ũtioke ũthiĩ ũthũkangie mahinda ndũgateithĩka rĩngĩ koguo ĩyo nĩ challenge ĩho na bado competition nĩ ĩkĩrĩ igũrũ tondũ nĩ wakĩona thukuru nĩ ciaingĩhire mũno rĩu no njuge ona ene mathukuru tũkorwo na healthy competition tũtige gwĩka atĩ tutige gũthũkia kĩrĩa level ya ũrĩa services ibatiĩ kũofu okorwo nĩ wĩra andũ no mathomithia matinga mathomithie matigayũke ningĩ meke atĩa ũkorage mũndũ ũcio nĩ athĩnĩka mũno rĩu nginya na mũciari ũngĩ ũngĩkenda kũrehe mwana rĩ aka lose confidence koguo rĩu nayo thĩinĩ wa industry competition tukorwo na healthy competition nĩgetha ona thirikari ĩkiuga nĩ kũringwo nĩgetha ĩgatũhe funds ici nĩgetha tũgakĩhota gũteithia arutwo aya marakiuma kũrĩa thukuru-inĩ cia secondary na arĩa marauma primary na arĩa ona rĩu mũndũ wĩ university rĩ gakothi tekauga plumbing geka rĩ na arĩkia engineering yake kana kĩrathoma kũrĩa mĩaka ĩna wĩra-inĩ rĩ ona gwaku mũciĩ rĩ nĩwona ndũgũtinda ũgĩta kĩrĩa bundi no kũhonokia kĩndũ ona waga gwĩta bundi rĩ nĩ ũkũmenya bundi agĩkũhenia na atagũkũhenia tondũ rĩu ũngĩthiĩ mĩako-inĩ okorwo wĩkĩte kamasonarĩ kau basic kana tũ basics twa plumbing kana tũ basics twa mechanic ona ngari yaku rĩ watu wa garage rĩ thia okayo atirĩrĩ nĩ kanyamũ kĩna gĩtiuma ho at least wĩna technical know how ũguo no ũrabacĩrĩra ciringi yaku rĩrĩa wathiĩ gũthondekerwo indo icio koguo rĩu no anjie ciari tarĩu nĩ December na January thukuru ĩko ikĩhingũrwo matũreheria ciana ciao kũrĩa Royal County College o hamwe na County Plant Machinery and Driving School nĩguo au nĩ hega mũno tũrauga atĩ kothi cia moko ti cia mbeũ njĩthĩ tu nĩ cia mũndũ wothe na he ũndũ ũmwe wa bata mũno Bwana Kamunya aria patron na ũhoro wĩgiĩ njohi na ndawa cia kũrebia iria iratũma ayuthi aingĩ na haswa mũno arĩa maraigua rũthiomi rũrũ tũraria nĩ arĩa me kũrĩa Mount Kenya hihi ũngĩtwĩra rĩrĩa tũ engage na kothi ici cia moko rĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka atĩa ũhoro wa kwĩyũa kana kwĩyeherania na njohi cia ibango reke ngwĩre PM andũ arĩa mendagia njohi ici ndũgũgi tũciĩtaga ndũgũgi tondũ nĩ gũkĩrĩ njohi iria ciendagio matuka-inĩ na ingĩ ithondekagĩrwo kwa thutha icio nĩ ithũkĩtie ciana citũ mũno no one student nĩ oka kĩrathi rũcinĩ na thaa inyanya ena kĩrathio kĩngĩ kũu na akaga gũka nĩ ũndũ wa peer pressure agakorwo nĩ athire kũrĩa magũraga ndawa icio cia kũrebia na athiĩ na atorio na thaa inyanya ndehota gũcoka na hĩndĩ ĩyo na mwana ũcio ndarĩte kĩndũ rĩngĩ ndarĩte thikũ igĩrĩ akĩiga tũbeca tũu agũre ndawa icio thirikari nĩ kwenda mũno kũrũa na ndawa icio tondũ andũ ndawa icio nĩ cingĩhĩte mũno ona no ũthiĩ wone mũndũ ũikarĩte ũguo apũcĩte aithaa igima na nĩ anyuĩte ndawa na ndangĩhota nginya maco ciake itirahota gũthiĩ rĩu thirikari ĩngĩaga gũteithia hau maũndũ macio nĩ megũthiĩ mathũkĩte mũno tondũ to mataũni-inĩ moingĩ ona icagi-inĩ ndawa icio cia kũrebia nĩ cianjĩrĩirie gũthiĩ ona ma secondary-inĩ wahota kuona mũndũ endagia gakioski
handu akuwe na gate cia cukuru na nĩo mendagĩria student icio ndawa icio. Rĩu thirikari nĩ kwenda gũthiĩ mũno nĩgetha ona yongerere andũ arĩa kũrora maũndũ ta macio nĩgetha ũhoro ũcio ũhũranwo naguo kaimana, tondũ ciana citũ nĩ ithũkĩte mũno nĩ ũndũ wa ndawa icio. Nĩguo thengio mũno nĩ tondũ wa gũtũtara na gũtara nginya mbeũ njĩthĩ ona hamwe na arĩa mendagia ndawa cia ibango, tondũ icio nĩ cirathũkia anake aingĩ. Mũndũ wĩtagwo Wangũ Pasenga akanjĩra tũkĩrĩ hamwe mũno. Pastor Timothy Gacaũ akauga andũ metĩkĩre kũhĩmbĩria kothi cia moko. Mary Ngoiri nĩ ndakuona, asante sana. Na se blessed ajire mwana wa Kitui nĩ aratũnyita loud and clear. Alois Mall akauga mwena wa Thika, asante sana. Esther Gakuruka Gosho Queen akanjĩra wĩ mwena wa Nyeri County, thank you mũno. Lilian ũranja wĩ mwena wa Murera na nĩ ũratũnyita na njĩra igwete. Regina wa Mukorogo wĩ kũrĩa Elementaita mwena wa Nakuru, asante sana. Nancy ukanjĩra wĩ gũkũ mwena wa Kasarani, thank you mũno. MC Rukwaro wa Kigosho ũranjĩra wĩ kũrĩa Mathenge Technical Training Institute mwena wa Othaya. Jimmy Steve, thank you so much. Acio nĩ amwe arĩa maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri maragĩtwĩra nĩ tũrathiĩ na mbere na gũteithĩka na mĩario ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ya ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩhĩmbĩria kothi cia moko. Na rĩu mũndũ gwĩtwo Kamunya no ũtwĩre benefits kana mawega marĩa maumanaga rĩrĩa twatuĩka a gũthoma kothi ici cia moko. Yes, mawega ma kothi ya moko ngwĩraga matingĩthira. Tondũ kĩndũ kĩa mbere kothi ĩyo rĩ ũrathiĩ ũmĩkuĩte, ũngĩthiĩ na toolbox yaku ũguo rĩ ndũrabatara gũthiĩ gũkombora nyũmba establishment ya andũ, no ũkore atĩrĩrĩ ũrathiĩ door to door. Rĩu wa mbere kothi ya moko ĩkoragwo kĩndũ gĩkoragwo kĩ mobile, nĩ ũkũhota kũmanuva nayo tondũ nĩ skill wĩnayo. Ningĩ rĩu ona tũkiuga another advantage nĩ ta rĩu nona kothi ya moko ũkompĩte na kothi ici twagĩthomaga university wa Ntuga ndirakiuga nĩ njũru, ũkoraga nona kothi ĩno ya moko rĩrĩa wamĩhĩmbĩria we ũndũ ũcio nĩ ũkũhota we nĩ initiraini ya gũbocwo. Rĩu aciari tene nĩ meraga mũndũ we gũkũ gwakwa umenye nĩ ndagĩtarĩ theri gũkũ twendaga. Rĩu kothi ya moko to nĩwe wendeire ũgakorwo atĩ wĩna innovation nene mũno, na nĩ wona andũ a kothi cia moko mathi macenjetie maũndũ mũno. Ũgakora ta rĩu wona angĩ marethondekera nginya ngari thaa ici, tondũ ũmenye kothi ĩyo rĩ nĩ kwĩyendera we yendeire, koguo nĩ ũgũthiĩ ũkĩ-upgrade kũringana na ũrĩa ũngĩenda innovation ya future ya ũndũ ũcio nĩ thĩinĩ waku ũngĩkĩka na ũgagĩkiriĩtĩra andũ arĩa angĩ mawĩra. Tondũ rĩu rĩrĩa wakorwo wĩ makanika no wagĩa na ngari ĩyo yaku rĩ ndũgũtũra wakaga ngari icio wĩ wika, rĩrĩa ũrĩa expand rĩ noguo ũrathondekera andũ arĩa angĩ mawĩra. Koguo mũndũ ekĩte kothi ya moko nĩ akoragwo job creator mũnene mũno, tondũ ũrĩa arathiĩ expandite noguo arathiĩ na mbere na kwandĩka andũ. Haya, ũndũ ũngĩ ndingĩkwĩra wa kothi ya moko PM, kothi ya moko tondũ wonaga andũ magĩthaka nayo ndĩrĩ atĩ mathaa mayo atĩ rĩu nĩ twahinga thaa 11. Kothi ya moko na nĩ ũgũthiĩ ũkore makanika matũraga wĩra ũtukũ nyũmba, ndĩrĩ atĩ maũndũ maingĩ atĩ ũingĩro harĩa rĩrĩa ihinda rĩrĩkinya ũthiĩ ũrute wĩra mathaa manana. Na hĩndĩ ĩyo ũreka ũguo rĩ nĩwona ũreka na passion yaku yothe, koguo ndũrati mũndũ ũrarutĩra wĩra atĩ we atĩ rĩu niĩ ndanoga. Koguo ũgakora wahĩmbĩria kothi ya moko ona ũkũria wa bũrũri nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ na ihenya mũno, na rĩu employment opportunity cikongerereka, tondũ rĩu rĩrĩa tũngĩgĩthoma kothi ici cia white collar job rĩ ona nĩ tũkĩraga tũgabrandi handũ hamwe mũno tũkambĩrĩria complain gũtirĩ mawĩra. No kothi ya moko hĩndĩ ciothe gũtirĩ hĩndĩ ũtangĩka atĩa ũtangĩelevate ũthiĩ mwena ũngĩ, na ĩna diversity nene mũno tondũ to nginya ningĩ specialize na ũndũ ũmwe, ũkorwo wĩ plumber na bado no wĩkagĩra thitima. Na kothi icio nĩ twaranaga ta rĩu thitima nĩ twaranaga ningĩ na welding, tondũ wona kĩndũ ta thitima ndũngĩka welding ũtoĩ thitima no gũcinĩra thitima no nginya. Koguo nĩ wakora nĩ irathiĩ ikuanĩte tũkothi tũingĩ. Masonary nĩ ũkoraga ndũngĩka plumbing ũtoĩ ũhoro wa gũthegetha ihiga rĩrĩa, tondũ ũrona nĩ kũndũ tũthiaga tũgĩkuanĩte ũguo, koguo nĩ hinya mũno kũhũta. Ona woka mwena wa kũrĩa matinga-inĩ tondũ kwĩna opportunity nyingĩ nginya mabũrũri ma nanja, operator nĩ makoretwo na ũkunderu mũnene mũno. Rĩu ũgakora rĩu kothi ici cia moko irakorwo ciĩna advantage igũrũ mũno, na piece rate yacio ya kũrĩhwo ndĩkoragwo atĩ ta ũrĩa wĩrĩgwo
nukarihwo ngiri 40 mwisho wa mweri ukarihwo ngiri 40 mwisho wa mweri ici iraringana na kĩo gĩaku na mathaa marĩa waruta wĩra tondũ rĩu nĩ ũkoraga okorwo nĩ ta itinga rĩrĩa harĩ itinga rĩgũkĩrĩhwo na rĩti ya 3,000 na rĩngĩ rĩkũrĩhwo na rĩti ya 5,000 kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta kũringana na wĩra ũraruta koguo no ũrute wĩra thikũ 2 harĩ mweri no ũkorwo ũhĩtũkĩte mũndũ ũtũraga athiaga wabici arokaga rĩu koguo nĩ advantage nene mũno gwĩka kothi ya moko hau nĩ hega mũno mũndũ gwĩtwo Jane Njoka aranjĩra PM ndereti yanyu nĩ njega mũno geithia ageni acio na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera engineer Kamũyũ na engineer Kamunya they are doing a good job ciana citũ irute kothi cia moko ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Jane Njoka nĩwe watũhe ndũmĩrĩri ĩyo Jane mũndũ wĩtagwo Alice Woma nake akanjĩra mwena wa Kiambu Town nĩ maraigua ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko ngona mũndũ wĩtagwo Brian Tetezi akanjĩra kũndũ gwĩtagwo Mũthĩria Kĩgumo kũu nĩ mwena wa Mũrang'a na kũu maratũnyita loud and clear ndĩrona mahinda nĩ matũtindĩkĩte mũno bwana Kamunya na no tũranie atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria hihi ndũmĩrĩri yaku kuri mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ we wĩ mbeũ njĩthĩ ũkũmera atĩa niĩ mũndũ wothe mwĩthĩ harĩa arĩ no nyende kũmwĩhoya mũno nĩ ithuĩ twĩhoketwo tũcenjie bũrũri ũyũ hatirĩ na mũndũ ũngĩ na tũtingĩtũra tugaga atĩrĩrĩ niĩ njĩraga mũndũ rĩrĩa wakinyia mĩaka 30 rĩu ndũgũcoka ũtũre wĩraga andũ atĩ you come from a poor background rĩu we nĩwe background na rĩu we nĩwe ũbatiĩ rĩu kũnyitĩrĩra itugĩ cia rũrĩrĩ na maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩu nĩ nyendaga kwĩra mũndũ mwĩthĩ rĩrĩa wĩna kanya ndũgathũkangie kanya kau karĩa makũrĩhĩrwo kothi nĩ aciari moke mathome tondu kahinda karĩa ũgũte nĩ ũkerira mũno amwe itũ twĩkorwo na experience ĩyo kwĩ andũ mũndũ rĩngĩ ateire mathaa andũ wateire tũmathaa ũguo ũcokaga kwĩrira thutha-inĩ ũngĩgakaba mathaa macio ũgakora ihinda nĩ rĩahĩtũkire na ndũngĩhota kũrikaba time rĩu niĩ ndĩma-advisaga mũno ona acio makũrĩhĩrwo kothi ndũgathũkangie mbeca cia mũciari ũte mahinda maku tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ weka ũgacoka kwĩriraga thutha-inĩ koguo andũ ethĩ mũngĩtũcerera kũrĩa Thĩka Royal County College of Technology ĩna kothi nyingĩ mũno ũngĩthoma ũhote kwelevate gũthongithia maica maku level ĩyo ĩngĩ na ũguo ndamera mũndũ ndarikaraga ũguo arorete akauga atĩ gũtirĩ ũndũ angĩka na kothi icio itikĩrĩ na goro ona we mwenyewe nĩ ũgũthiĩ ithimo cigana ũna no ũkĩwĩrĩhĩre gakothi ga kĩnyũthi kana ga gũthondeka yogati na wambĩrĩrie gwĩka atĩa koguo to nginya ningĩ wĩtinde ũkiuga atĩ ĩhĩ mũciari wakwa gwathire gwaikũrũkia maũndũ nĩ maingĩhire ũngĩka na wĩke atĩa na wĩ provide tondũ waikara ũguo wetereire atĩ ngakinyia mĩaka fulani nĩrĩo ngakinyũkia ikinya rĩ gũtirĩ nĩ ũgũcererwo mũno nĩ mahinda na nĩ ũgekora nĩ wa maũndũ maku nĩ mahĩtanire rĩu niĩ no ndĩmahoe mũno moke na ũngĩnjĩtĩkĩria no ndĩmahe nginya namba citũ cia thimũ nĩ tũkoragwo na namba ya 0795 080 085 ĩyo watũhũrĩra nĩ ũgũtũnyita nayo kũrĩa Thĩka na no tũhote na namba ĩngĩ ya 0799 256 355 na tũrĩ na ĩngĩ ya 0799 256 357 namba icio nĩ ũgũtũnyita nacio mwatũhũrĩra na tũgũkorwo tũkĩmũ-advise mũndũ no ũngĩenda career advice no atũcerere kũu college-inĩ itũ ya Royal County College of Technology na County to County Plant Machineries and Driving School tondũ nĩtũgwamba tũkwarĩrie tũkwĩre atĩrĩrĩ oya mwerekera ũyũ tondũ nĩguo future ĩrorete ta rĩu ũraigua director ũrauga kothi ta ya plumbing icio nĩ kothi cirakorwo cigĩka wega mũno ihinda tondũ nyũmba nona no irakwo kothi cia kũruga gũtirĩ ũndũ tũgatiga kũrĩa ithuothe tũingĩre kũrĩa gwa kothi cia moko ithuothe nĩ tũthiĩ tũgeke kothi ya moko tondũ kothi ya moko no ĩrĩcenjia mũtũrĩre wa mũndũ wa kawaida tondũ rĩu twĩhoka maũndũ maya mangĩ nĩ ũrakĩona corruption nĩ yathire igũrũ mũno ona wageria gũthiĩ kũrũgama harĩa wetereire ũkoywo jeshi mũgũbanga raini hau nene mũno ndio kanuni yathiranire thank you muno patron kiugo gĩaku kĩa mũthia na ũkĩarĩrie nginya na waciari tondũ mũndũ wĩtoka Kamũyũ nĩ arĩria Kamunya nĩ arĩria kĩrĩa nĩ arĩria mbeũ njĩthĩ na warĩria aciari tũkĩrĩkagĩrĩria gĩthaa nĩ gĩatũtindĩka nĩ wega mũno mwĩroreri niĩ no nyende kwarĩria aciari ndĩ ta mũciari atĩ rekei ciana citũ itigare gũikara mĩciĩ cia indo nĩ ciumagare ciũke kũrĩa County to County Plant Machineries and Driving School na Royal County College of Technology nĩgetha tũma-advise wega
kosi ĩrĩa mangĩoya na nĩgetha makorwo me mũtaratara-inĩ wa gũkorwo maikarĩte me busy tondũ wareka ciana ciaku cikare itarĩ busy atĩ no kũrũra kũu mũtaa mwana waku no nginyagia arĩthiĩ acemanie na ciana itarĩ njega icemanie na andũ arĩa mendagia tũthwiti tũu anga tũmwe twĩtagwo janamu twĩkagĩrwo ũguo kanua-inĩ gatinda ũgĩgacona na within mathaa manini wakorwo ũrĩtwo ta kĩndũ ũtarĩ wona koguo aciari mũrore ciana cianyu mũtigetĩkĩre ikorwo cia indo mũcitue busy onakorwo he andũ ũrokaga ona kaba ũkaroka nake nĩgetha wethe tũmang'otore ũmũtware TVET college nĩgetha mamenye mũtũrĩre no nginyagia ũthiĩ na mbere matikanangĩke na rĩu nĩ ngũgĩcokia ngatho mũno nĩũndũ wa Wega TV gũtũhe kanya gaka twĩ kũrĩa Thika county to county Plant Machineries and Driving School namba nĩ mwaheo na no ngũgĩcicokera 0795508085 onewe ĩngĩ nayo nĩ 0799256355 mũngĩnyita namba icio na mũndũ mũciari ende kũria kĩũria nĩ mũtũnyita tũkũmũtarĩria tondũ ciana ici nĩ cirenda gũteithio mũno akorwo bũrũri witũ nĩ ũgũkũra akorwo economy nĩ ĩgũkũra ciana icio nĩcio tũrategemea nacio tondũ ũmenye population kũingĩha ĩraingĩha na ithaka cia Kenya itoka cia Kenya itiraingĩha ciana icio nocio tũgũkorwo twĩ nacio niĩ nĩ ngatho rĩngĩ ngoragwo ngĩ-advise ciana na kĩrĩra kĩa rũrĩrĩ kũrĩa Thika na ona aciari arĩa mekwenda kĩrĩra mamenye ũhoro wa ũndũire no tũma-advisaga kũu na nĩ ngatho thengiũ mũno twacokia ngatho nĩ tondũ wanyu kuona kanya ga gũka kwa Wega TV tũkarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩteithia andũ aitũ na haswa mũno ũhoro igiĩ kothi cia moko na gwĩciria Pato nĩ ndĩgwĩta twaria ũhoro igiĩ njohi cia ibango na andũ ethĩ ndĩigua no ũhote gũtara andũ ethĩ na njĩra njega na hau nĩho tũgũkinyia gaturumo tabarĩra ya Kiumango-inĩ mũthenya wa Jumatatũ ya mweri 27 rĩu ngũkĩhoka nũmagara wĩ mũndũ ũmathĩte ũgĩ ũkĩringa frame ya mũrango ũmenye gacĩra karĩa ũngĩgerera na nĩgetha ũtuĩke wa kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kiuma gĩkeno na gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo twĩ nawe mathaa matatũ tũkĩarahũka rĩu ũkĩgĩa na mũthenya mwega mũno na makĩria ũrĩ megũkumia cokeria ngatho arĩa matũma tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ korwo ĩgĩkinyanĩra nĩ hamwe na mũhũri wakwa wa mbica mũndũ gwĩtwo Hana Wangari wa Ng'ang'a o ũndũ ũmwe na Joel wa digital ũrĩa watigĩra maũndũ maya nĩ makinya kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nake Shem Kinyanjui na Mercy Nyambura nĩo matũthondekeire posters o ũndũ ũmwe na graphics tũgakĩmacokeria ngatho cia mwanya Peter wa nyina wa Peter nĩwe uma mwerekeri wakwa nake Kamau wa Gĩthĩnji nĩwe mũruna wakwa niĩ njĩtagwo PM wa mbarĩ ya Wamera tindia thayũ tũrĩ megũkumia na makĩria tũtũre na tũtonge bye bye